Tuna mheshimiwa wa Irimo kuma kuria Ruiru, thank you so much. Tuna mheshimiwa Juliana okuma kuria Thika. Tuna mheshimiwa Siko otware ino ni agethura mheshimiwa Kinyanjui o athuretwo Rarikirenga. Thank you so much. Athuretwo, asante sana. Twina mheshimiwa Zipe aimete kurio Thero no kwao ni Githunguri makiria. Asante sana. Aimete okuria Ruiru kundu gwitagwa Tong'ora. Twina mheshimiwa Jane Thogori no aguku gwitu Gitaru ni kwa thuretwo na no ni ibaguku ni ari interest nyingi guku. Twina mheshimiwa Kahura thuretwo Kiganjo kitene ndo amutungatiri. Twina mheshimiwa Cedric Gaconga thuretwo kuria Ikino na kenewe ukitene ndo amutungatiri. Twina mheshimiwa ni Muira athuretwo Githunguri town. Twina mheshimiwa KK athuretwo kuria Musa. Twina mheshimiwa Lawrence aimete kuria Gikuyu niwe mwana kiura mugeni thiini wa bunge. Twina mheshimiwa Esther na akeimete. Twina mheshimiwa Rebecca Kiai aimete Tigoni. Twina mwanake munyinyi no turamucariria mutumia andu agathiga mu rore moiretu mwega guku. Asante sana. Ni moye mama yo mamu aimete guku ithe tiwe gakimugeithie. Asante sana guku ni njui wi kwa uthoni. Thank you muno. Kai tuhorere mheshimiwa wito Eddie. Your Excellency the Governor of Kiambu, Paul Kimani Wamatangi, and also our son from Kabete, Chidikoni Wito, na riothe mokete atugatiri ramana tutugata. Thega Bwana asifiwe. Mwathani ni mwega na hindi ciothe geithio cio de MCA waitura retagwo Kabete. Kabete ni ithui neighbors aguku Nyathuna na to uguo wiki wito guku nikuo maito wito imete. Your Excellency nigukwiraga rucine aimete kwa nyumba nene etagwo Mbari ya Gathoma ewa Wainaina wa Gathoma na ni kwari na Kamau wa Gathoma na nyumba yo ni nene na ego uko mwego kwa andu a Gathoma wagathiga muriega. Reu ndikire guku Your Excellency ne ndikeigua gukena na ne ndikiririkanagia andu akarugendo tumete nako itanathurwo gukorwo ndi MCA wa Kabete ndiratungataga andu a Kabete ndi mwenegete wa mbeca cia andu akuru wira ndiramarutĩire miaka 10 na gatagati-inĩ kao acio senior citizen nĩ ngũkĩmonaga ngakena nĩ kuona andu aitu mari mega na mena ũgima wa mwĩrĩ. Your Excellency nĩ tũkenaga nĩ tondu waku nĩ tondu nĩ watũnyitithanirie wega tũrĩ ajumbe a Kiambu na makeria ũgĩtuonia value ya gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai wega tũrĩ ateti tukonagira Ngai mweke wa guthi kumucokeria ngatho. Ndocio ngi Your Excellency ndikiuge ni wega na ni thengio handu-inĩ ha mheshimiwa witũ nĩ tondu project icio ciothe wĩkĩte cia gũteithia andũ aitũ a Gathiga na to ũguo wiki niĩ nĩ njũĩ kũrĩa gwitũ mũrĩmo mwĩmuto ona ithuĩ nĩ twakuhĩrĩria thibitarĩ ya Gathiga rĩrĩa mũrĩgĩtuonaga ithuĩ na ithuĩ tũtirĩgĩkenaga. Project ĩkĩ tũgathiga-inĩ to itũ ya andũ a Mwĩmuto na andũ a Kabete. Your Excellency ono horo wa mathukuru marĩa wĩkĩte itũra rĩrĩ nĩ tũrakena nĩ tondu ciana ici cia gwitũ rĩu itiraringa Gathiga
tondu riu ni cionete thukuru mwega wa guthoma na riu tugakigua cikenete ni tondu wa uguo. Gavana witũ Kimani wa Matangi tondu ciarĩtwo itura rĩrĩ, wa mbere ithuĩ tũrĩ andũ a Kabete na tũrĩ atongoria Kabete nĩ ũtũheithĩtie gĩtĩo. Gĩtũmi nĩ tondũ Kiambu ng'ima mawĩra marĩa ũrutĩte maigua umĩte Kabete ona nĩ tũhĩkĩte gĩtĩo. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩ tiguo andũ aitũ? Ũndũ ũcio ũngĩ, Your Excellency, nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩbango ĩrĩa yothe ũrabanga ndũngĩtwagĩra kaũndũ kamwe kana twĩrĩ. Kũrĩ na njĩra na nĩtũgũcokia ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ, Your Excellency, haha guka witũ wetagwo Wainaina wa Karo, au nĩ gakoretwo na thĩna, Your Excellency, na gacĩra kau mũnene ũngĩtũthondekera no tũkene na tumĩrie andũ aitũ kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Your Excellency, kũrĩa kwa mbarĩ ya Rigisha harĩa Mũrĩmo naho he njĩra ĩngĩ ĩringaga kũrĩa Kabete gakaimia andũ a Gathĩga magathi Mũrĩmo ũrĩa wa gwakwa. Onako kabara kau ũngĩga consider, Your Excellency, na nĩ tũrarĩtie na municipal manager ũngĩtũthondekera nĩ tũgũkena. Koguo njĩra icio ciothe irarink Nyathona na Kabete nĩ tũkũigua tũgĩkena tũkĩmenya atĩ we wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũgũtũthondekera. Ngĩrĩkĩrĩria andũ aitũ nĩ ngũmũria kĩũria, nĩ mũkũnjokeria? Nĩ mũkũnjokeria? Atĩ ndĩronire mũkĩreherwo gavana ũngĩ haha Mahĩa-inĩ. Nĩ mũrona ta mũkũmũthura gavana ũcio kweri? Nĩ mũkũmũthura? Hiti ĩrĩ yarĩ mwana wayo. Ũyũ nĩ witũ wa gwĩciarĩra. Nĩ tũmũnyitĩrĩire. Kura cia gavana ci gũkũ. Nĩ mwĩharĩirie. Ona moka mũmera matigane na ũhoro ũcio. Gavana witũ nĩ mwĩharĩirie kũmũhe 2 term. Tamu nĩ igĩrĩ. He gavana wa Matangi. Eke inyone na moko. Eke ituone na moko. Your Excellency, ngemi ciuma na mũciĩ. No yaina wega ũguo. Aya twathomaga nao kũrĩa Gathĩga secondary. Na niĩ nĩ njũĩ mũthenya wa mũthĩ tũtikũinũka tũtekete manene gũkũ. Na tondũ gũkũ nĩ gwa cũcũ witũ, ũreke indo ciothe iria ciothe wĩnacio ũcirutũrũre. Tũine ta mũndũ ũrĩa wĩinaga atĩ rĩrĩa athiaga gwa cũcũ wao athiaga akaheo kaihũri gocũrũ na akaigua wega. Ũreke mũnene witũ tondũ ndĩ gũkũ, ũreke andũ aya agwa cũcũ witũ maigue wega. Nĩ mũrenda kũigua wega? Twaimate tuonane na gavana. Nĩ igana marenda ũguo? Nĩ igana marenda ũguo tuone gavana? Nĩ igana marenda tuone gavana nja? Ai atumia. Guoko igũrũ. Ngerekereria andũ aitũ handũ-inĩ ha atumia othe arĩa me bũrũri ũyũ na arĩa othe me gũkũ Gathĩga. We stand in solidarity wishing all the fathers a Father's Day. Rogamai atumia rogamai atumia tuge Farmers Day. Rogamai Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Asanteni sana. God bless you so much. Twathiĩ na mbere ũguo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega. Introduction nĩ gwĩkĩtwo no tũrerirwo andũ maandĩke namba nene na kura ithe tinyo mwĩnacio. Ona kũrĩa Kabete maraigire mama yo nĩ 2 term. Nĩ tũranyitana. Rĩu nake mũirĩtu ona ndikũmũnengera kamero aretwo wakiri Monica ona akĩraigua kũingĩra kĩnyaganyiro-inĩ kĩa maitũ wa kaunti no
ukimenye wira ni ukiruta mundu wakwa na ni ukoru tondu ni ndirakiona baba witũ wa kaunti haria na riu hau ndigukienda baba wa kaunti achidikoni wakwa ndugakĩngue turerirwo twandĩke na ciugo na ithe tiguo andũ aitũ ndũgamĩte haha. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo wakiri Monica Muthoni wa Ndung'u, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa county, gĩtĩ kĩa women rep gũkũ Kiambu. Na niĩ ndĩrenda kũmũhoya aitũ a Kiambu mũtumia ũreka wĩra, mũtumia ũĩ wĩra wa tiguo. Niĩ ndĩ wakiri, nĩ ngũruta wĩra na gavana witũ, gavana wa Matangi, wetagwo Monica Muthoni wa Ndung'u na nĩ wakiri mũrathimwo mũno. Atĩ rĩrĩa mwathuranire kura cianyu mwaikirie mũhuko ithe tinyo mwenacio Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Thank you muno. Rĩu ndĩrenda gwĩta DS nĩgwete governor no governor nĩ kwaiyĩtwo macini na tũtirĩ tuoka katigwo andũ aitũ ithe mũtianjĩrĩte ndĩmwĩtĩre governor ũhoro ũcio ithe tũkũwarĩkia ona ũtuĩka bara icio nĩ tũraciĩkĩra rami. Nĩ ndĩrambirie gũciĩka first aid, nĩ ndĩambĩrĩirie kũrĩa Gĩbiko tũkĩte kinya Kaburi-inĩ, nĩ tũkwamba gũcirĩma na tũcihũre mahiga kamũiria procurement ĩrĩkĩte na tũcĩra tũu twa gĩcagi. Nĩkĩo mũronire tũrathondekire turarie